kwambia na no egukinya ona hituke hau arakinyite koguo wira wake ni urathukangirio hathara nene muno no ngoro yake na wendo wake kuri bururi wa Kenya ndunanangwo niguo ari onaguo wendo ucio ndunathukangio uri endete bururi witu na uri endete andu wendo ucio uri ngoro-ini yake riu gatheti ya Daily Nation iragitwira atiri utanarikia na uhoro ucio ri ni turaririe na mundu gwitwo Jerome Kombozi na turari na mundu gwitwo Simon Wachira Magunas tondu andu ona maragia na ithue na matwandikagira nginya message maranjira atiriri ni maithio githiji tire na irai andu atiriri ithue tire na uhoro wa siasa nduka ici tutigite tutigite ge political na nitukuigwa uru muno hire tukuigwa mundu arenda kwananga guthukangia handu hoke ahoe wira iko ni mundu mwithiri ndoke ahoe wira ni ekuhe ni ekuona angikorwo wiho na wira ni ukire mutaratara uri urumagirirwo nigetha ukiandikwo kione wira ucio rure keturore gatheti ino tondu iratwira atiriri twarikia gwika maandamano gwathira othe kurathire riu ni hathara turatara riu ni maithori ni gwicurania na kwirira kuingi muno kai kurathire atia kai turekire atia thutha wa maandamano macio marari kuo Njoroge makiria mandu 31 ni marakuire na mbere oneka te kuongereka to gukira andu makina nguraro me thibitari ungikona handu hagia haro ona nyumba gwaku mucie wone mutumia na muthuri makirwa hindi ya riu mundu marakara marihwa he hathara muritara hindi niguo mundu ajagia gutara hindi kuhiuhite na gwakanite ri muona gwikwega tondu ni right no ria no right ni gucindana no right no gwakinyirira taru family no ici tigitwe itari na andu ao ri ngiri gucira anga kwina manda anga kwina thirikari anga kwina mungethaniro anga kwina kiri matiraigua tondu ruo ria mena ruo ni rukiru tene muno ri ndikuririkana kori mwaka uri kuri nindakorire muthuri na mutumia makirwa hindira marwaga ri ni mari na kana kanini ga kindu ta mieri 6 ni maikaneirie kana ngai uyu agikiria uri ungikana uri akieherera kana karingire thi gagikua riu ni turakirwo hathara ici ni nyingi muno utonga wa bururi ni uthingithete biacara nyingi muno igathuka ikaharagana ona andu matirahota kumagara ona kana kumagaria indo iria magitwaraga ko ni ta thoko ona andu ni mekwanjia kuhuta tauni imwe tondu mirigo ndirakinya ningirwa na andu ara mena biacara kundu tauni imwe ni mekuhinga na macithamie kuu ni undu wa ngahiha andu amung'ethaniro ni maraumirire muthenya wa ira na niyo matongoretio ni Kalonzo Musyoka Fred Matiang'i Eugene Wamalwa Martha Karua Mukisa Kitui na Rigathi Gachagua marera Kenya atirere nimegutuhe list ya biacara iria ni cia president kana igiritanitio na president kana cia aruna a president kana cia arata a president mutigagurage indo kuma biacara-ini icio ona wira mutigathiage kuo ona kana okone ta mukawa mutigathie kuria kana kunywa kuo koguo ni tukuheo list iyo ni andu amang'ethaniro ya to boycott ni gutiga ngoro Kamau angoro tuge Kamau ni tuge wi wa thirikari na ni uri Kinuku Holdings na ni nyandikitwo wira kuo nyume ume ndukaroke wira kuu angoro ni uri company to broad based supplies ndukaroke wira ngikorwo mwandike kuu na ndukamegurire kindu uhoro uyu wa ku boycott ria mbere ndawiguire na Raila Odinga ikwari mwaka uri kuhinda Raila augire indo boycottwo anga ni tutanathige thurano kwari thutha wa githurano kiho ndikane kia 2013 kana 2017 he nderi andu ake ma boycott indo na menda ma boycott company iria nene muno guku bururi tete gucigweta nayo UN kana urumwe wake maburi naguo ni uheanite ndumiriri yao makiuga ni maraigua mena kieha ni undu wa maundu maria marathi na mbere makiria maria maimanire na mirurungano ndio ya muthenya wa Jumatatu page 2 haria rugongo ni turonio bicha cia amwe aria marakuire muthenya uyu wa Jumatatu ni andu ethi ni andu anini muno dina jaba iretwo Brian Kimutai Kimutai aroragirwo kuria Gitengera Bridget Joki kairetu kanini muno ka miaka 14 kararathirwo ke mucie kwaga kiona TV Kiambu kairetu agathomagira thukuru witagwo Benson Jao Primary School ni hari eri
hali ogethie Githunguri nona tinganga wa ogikuruka na barabara ya kuma tinganga ukatwara ikuruka na gukuguo boy committee umete na tinganga thukuru hau iriganitie na DB secondary tinganga secondary etagwo DB re next ni Benson Joe primary school nikuo Joki witu arathomagira arari nyumba kiona TV rithathi iramukora kwao nyumba theini ui makarerwagira tukatuni ngai nite uraroko na nikana gaku gaka mwathani ni akiri mwana witu uria kana gakoragwo gakirorera kai maraikaraga ha ni mwana witu niguria gikunga ri kamuci orari ha no ni kwara thukiri rithathi nyingi muno muthenya mucio wa Jumatatu utuku mamu tumana ke mohoro-ine etiguo arauga aunire mwana athakame moko guoko guthikurora mwana ri kiona irima riri ringiri mwana ne akirerete kakigwa pole ni sana family ya Bridget Joki ona ri ngere matigitwo ni endu ao tondu ni aingi muno it's so sad na nduri tondu no amenya ru thina ukaga riri mtego apanya huingia waliokuemo na wasiokuemo amwe aria marari mirurungano-ini ringi magitange tondu ngathiti irandika haha atiriri ngathiti irageragia kana honge cio gitiri irakinyagira aria mai maandamano no andu aria marakwetia aria mai maandamano-ini ni aria matari maandamano ucio ungi urakuire areto iya ni Mungai na keno rithathi iramuigire thi kuria mwena wa Thika Paul Mburu wa Mbugua na akiararathwo ari kuria Ngong'u Jeremy Oscar ona akiararathirwe kuria Ngong'u acio nginia kwina mundu retwo riri kwina mundu retwo ku ni bahudi wa gweta ya Ngong'u ri kwina mundu retwo hena Paul Bera Bera ye tori ngurigagwo uyu ararathirwo kuria Kangemi na niwe muthuri wa mutumia we front page ya Daily Nation uyu uhuritwo bica akigirika twina Sebastian Omondi na akiararathirwo kuria Karau na twina Elvis Musavi na akiararathirwo guko Nairobi ogithi page 3 ri tutana thi page 3 hanini tutigo kararia Njorogeri Murang'a ni kurathukite muno gutirari kwega Murang'a kurani na nditimurano cirathire nginya utuko thaa thita gatagati ka arurungani na andu a security na nginya kuretio reinforcement kuma Nairobi na kuria kurahutirio muno ni maundu maya kuria Murang'a ri ni Kandara Maragwa Kangema na Kiharu guko kiria mugwanja Murang'a ni mugwanja ni ire kwicugirita itari haha gukoragwo na riri gukoragwo na Mathioya na ajiriria kuria rugongo wambiririe Kangema na Mathioya ucoka ikuruke Kiharu ucoka ikuruke Kandara ikuruke Maragwa ikuruke guko gwitagwo guko kwa Muriu Gatanga na ya muico ni riku ni ngode arigo ni riku yoge ya haya Kangema Kigumo ni Kigumo Gatanga na Kigumo gutirari na kurari kuhoreru haya tuthi page yo kwendaga uyu ni mutumia uraria ha witagwo Ania Wira wa Gikunju ni nyina wa mwanake witagwo Brian Kimutai uria ararathirwo no wakorwo wanjira Brian Kimutai ararathirwo kuria Gitengera na niwe uhuritwo mbica hau kianda biu thiini wa page 3 Kimutai ri ni mwanake munini muno wa miaka 21 ararathirwo Gitengera na nyina Onyawira marakoretwo maria araikaria na mwiri tondu mwiri ni uraregagwo ni thitari ringi thitari ni irarega mwiri tondu menya warehe mwiri wa mundu ni ugacokia ciuria page 4 andu atongoria mung'ethaniro marauga ni maroya ndemwa kwa ndemwa kiugo gwa kiugo giko gwa giko kia maundu maya mothe marekeka ni mari na commission ireto the People's Restoration Justice Commission yarugoririo mweri 24 mweri wa 6 ni rathie kioga wira wothe na ni gutwarira Director of Public Prosecutions wira uria wothe yoete wa waganu uria wothe urekwo guku bururi-ini haya magacoka mageka guo maraiga atiri ni mego support kana andu ya mung'ethanio ni mara support riri mirurungano kana uhoro wa uregani wanjitio ni muingi retwo citizen led resistance and community based mobilization na tokatia community niki community no ni tuga ugaruriri rugihoro ni support andu gwika undu ona gwika undu muna koguo ni maranyitanira na ati kuria mukaraga ri mungane gwika maandamano etio community na mugeta gucokaniria maundu manyu mote kurihana kana gucokereria mbeca riri niyo itagwo community based mobilization efforts marauga ati bururi uyu wa Kenya tha ici Njoroge uhana bururi wa Haiti Kenya kuhana Haiti na ni marauga mwike na ihenya mutikagure indo
kana kuruta wira kana kura biacara na kambuni irakuruhanio na president kana aratake kana arunake na nĩ megũtwĩra kambuni icio nĩ irĩkũ. Mĩario ĩno ĩraario nĩ mũndũ ũrĩa warĩ minister wa tene wĩtagwo Mukisa Kitui araigire atĩrĩrĩ na ngũthoma na gĩthũngũ taũre, we will publicize a list of shame and call on those public to share any information on businesses affiliated to this list. Nĩ tũgũcabithia marĩtwa will publish a list of shame marĩtwa ma gĩconoko na tũrie mũingĩ ũheane ndeto cikoniĩ biacara iria ikuruhanĩtie na marĩtwa macio tũgũcabithia makambuni cia gĩconoko cia andũ acio mareka kĩndũ kĩretwo njũragano, kwendia guoya, woici na wanangi na marauga rĩu bũrũri wa Kenya ũhana Haiti. Acio nĩ atongoria mũng'ethanĩro nĩ wega Njoroge tũgwetanĩya mararagia tondũ ti ithuĩ. Atongoria acio a mũng'ethanĩro nĩ hamwe na former deputy president Rigathi wa Gachagua, mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka, mũtongoria wa kĩama gĩa PLP Martha Wangari wa Karũa, mũtongoria wa kĩama kĩa DAPK Eugene Wamalwa, mũtongoria wa kĩama kĩa DP Justin Muturi, ũrĩa warĩ minister Fred Matiang'i na Torome Saitoti wa kĩama kĩa Jubilee. Nĩ acio mararirie mũthenya wa ira. Page 7 ndĩtũngĩaruga mahanini ũguo page 5 ũrũmwe wa mabũrũri ũraiga nĩ ũraigua makĩte nĩ ũraigua we concerned na ũrĩa andũ marathiĩ na mbere na gũkua thĩinĩ wa mĩrũrũngano na statement ĩno kuma kũrĩa gwĩtagwo Geneva nĩ Switzerland. Mwaria wa ũrũmwe wa mabũrũri wĩgiĩ High Commissioner maũndũ-inĩ megiĩ ũhoro wa ihoto cia ũmũndũ etagwo Ravina Shamdasani araigire nĩ maraigua mamakĩte mũno nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa maranĩkire mũthenya. We are deeply troubled. Na mũno rĩ merekeirie mĩguĩ yao kwĩ borithi tondũ borithi nĩo marahũthĩra hinya ũgakĩra. They urged accountability and restraint from security agencies kana apparatus. Ũgĩthi page 7 rĩ nĩ taũni cia Mount Kenya kũndũ kũroikaine mana thayũ rĩu gũtuĩkĩte kwa mwanangĩko. Ĩno nĩ nduka ya Magunas supermarket kũrĩa Makutano taũni-inĩ ya Meru. Nyĩmwe ĩrĩa racinirwo na mĩkora ĩracinire yaremwo nĩ kũmĩingĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa ĩkoragwo yakĩtwo wega rĩ kũmĩingĩra rĩ maremwo rĩ narikana kana gũkara kaigire ona ti Meru maremwo nĩ kũingĩra maramĩcina. Njoroge tũrerwo haha nĩ mwandĩki atĩrĩrĩ no nĩ mwandĩki ndona ũĩ gũkũ gwitũ aroiga atĩ gwitũ inegane rĩa tũkoretwo narĩo taũni cia Gĩkũyũ rĩ rĩkoretwo inegane rĩa illicit liquor tũkoretwo tũkĩnegana nĩ njohi cia ibango. Maandamano marĩa manekwo Gĩkũyũ-inĩ marĩ ma gũita njohi na kugĩrĩria andũ a njohi. Maandamano mau mangĩ manekwo na timu no rĩ nĩ development concerns kuga tuna barabara turenda tawa andũ kũhanda irigũ bara maũndũ ta macio. Macio nĩmo maandamano marĩa Gĩkũyũ kĩũĩ. Maya macoka gũka mathũkia thayũ wa Gĩkũyũ na marehe hathara ya ikuũ na biacara rĩ kũrĩa maroimire roho ũyũ kũrĩa umĩte niĩ ndiũĩ. Turerwo towns in Meru, Tharaka Nithi, Embu, Nyeri, Laikipia, Nyandarua, Murang'a, Kirinyaga na Kiambu kũu nĩ Gĩkũyũ na Embu na Meru maikaraga kuo. Tũtie tuona maũndũ marĩa tuonete. Kũrĩa Meru nĩ handũ hetagwo Makutano, Nyahururu na Nanyuki nĩ kũrĩa Laikipia, Karatina nĩ kũrĩa Nyeri. Ũrore Nyeri ti guothe nĩ Karatina. Kũndũ gũgwĩtwo Murang'a nĩ Kangarĩ, Kabati na Keno. Njoroge mayhem nĩ kĩ? Nĩ ngũĩ na ngahĩha. Has also been witnessed in Ngurufani. Kũndũ gũtwarĩ Kagio na Sagana. Maũndũ matarĩ moneka maroneka. Roho ũyũ raumire nakũ? Ol Kalou, Ndũnyũ Njeru, Engineer kũnĩ Nyandarua. Gũtirĩ kuoneka maũndũ ta mau. Na Embu na Kĩrĩtirĩ nĩ kũrĩa Embu. Ruiru, Ndumberi, Makongeni na kũu Thĩka. Kũu kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩoneka kuo no maandamano ma njohi. Mĩario ciũria ici irorio nĩ Professor Peter Kagwanja. Hau roho ũyũ araumire nakũ? Niĩ itakĩrĩ ndona maũndũ marĩa ndĩronire Gĩkũyũ-inĩ. Mĩaka ĩyo Ngai ahete ngakorwo tĩ na inyuĩ. Annabel Jambi niwe mwene nĩrĩithiria kũrĩte ndĩrĩtwo etagwo Jambi mwene County Supermarkets. Araiga atĩrĩrĩ athĩre makĩria maciringi milioni 200. Oi Ngai. Na kũrairwo branches ciake ciothe nĩ ta target tondũ rĩrĩ Kamau ciake inya ciothe. Nduka ciake inya tondũ araiga headquarter ĩkoragwo Keno. Kũramba kũrakorwo Keno ĩyo ĩngĩ Kagio, Kabati na Kagumo.
Jambia kiro coka gutara hathara milioni 200 irathire riwa rimwe ndiramuonire mohoro-ini maitu ni ndathomire hwai mutumia akigire kadaigwa tha nyinge muno nginya uria mateithagia andu araugire ena ciana igana rimwe arathomithia egucoka marorie nako egwika atia na ti ciana ciake ciana cia community anangirwo milioni 200 cia thira na njiririe na kwendia tuguta twa tawa ni kwirererere ona maguna cio Simon Wachira na mundu gwitwo Mukombozi mambiririe from scratch no kwa ajili ya scratch Mukombozi atumaga nguo nona ndo cio iguaga mena duka nene muno Maguna zari huka tarugo ko kwe andu me duka nene muno ni wega tumagwete nona Simon Wachira Maguna mundu gwitwo Jerome Mukombozi Nice Digital ruo no ujabi he mundu gwitwo Kanini Haraka one people who have started from scratch mundu akanjiriria atari kindu agacokaniria ciringi ekaimbe gatuika gatuka igatuika wholesale igatuika supermarket mundu akanjia na itumbere rimwe na giciko kimwe kia kachumbari you're very right Karanja wa Meki hangara ukanjia na itumbere riu Ngai agaguteithia ugathongama ugacoka thutha wa wira ucio wothe roho muru ona tiko karoka kuria ni gucina town ya Karauga Thetiranjira is arguably the land of milk and honey ni gwenda mai ihanite yakira riu ihanite nikuo gitumiro kia tiagas he Karau kuhana Gaza he muthuri wetagwo riri he muthuri wetagwo Kanene Kabiru Kanene wa Kabiru aroiga ati ni Rwathia distributors director ucio ni mundu onake wigwete mundu uremenya i Rwathia ni andu me kumenya Rwathia distributors Rwathia distributors andu guthakwo nao ni andu ma contributed undu munene muno hari bururi araiga atiriri the region is being economically crucified by a political elite in disarray twatwire uguo ni kuga ati disarray na elite ni andu aria me utetini ni andu maracaria kuyaka uteti wao ni haraganite ni aria mathaga ari angi ni aria meraga ari angi mugwika atia ni elite ni andu meka nyamu araiga atiriri wira wa kugitira bururi uyu no wa president by the way president ni wina wira wa kugitira bururi agacoka akauga atiriri it is the duty of the government to ensure protests don't descend into violence. Borithi mengeta kugiriria mirungano ati ndigatuike ya ngui. Ni wira wao nikio mathiaga kiganjo training. Ithio tutikwenda kumenya turenda kugitirwo. Ithio turenda kugitirwo nikio muthiaga kiganjo training nikio tumurihaga. Ithio tutio njorogani na tutie borithi. No ni borithi ni omo uria mangika kugirereria maandamano maya gutuika haro nikio mathia training munene wa commissioner guko Gikuyu-ini Joshua Nikanatha arauga what began as genuine protests has been hijacked by criminals taurira wa boy maundu maria mari makorwo mirurungano ya thayo na mirurungano ya gutigirira ni kwagira bururi-ini kana ya kuhurana na utongoria muru iracokire gutuika ni ngui tareke gutware kundu gwetagwo gwa Kungu no gwa Kungu Gikuyu akiriko kwa Tiriza Munyaki haria Karago-ini gwa Kungu biacara ni hinge gwa Kungu akire barabara kuma Nyahururu guka Nyeri gwa Kungu ethaga kanyamu matwarire matumire kwa hingirwo ni undu wa kire wa maandamano gwa Kungu they were forced to shut businesses haya ikaikoroka hau kianda ukore John Maina na miaka 79 atorete miaka yake yothe yoro Karau na araiga ati Karau ndariona maundu maria aronire Karau Karau which is historically known for political defiance. Karau yote mutugo wa Nyahururu. Nyahururu is known for political defiance and unrest. Tondu hinde kwari na uhoro wa kuranira mutipati Nyahururu ni kuo ikaine muno. Yeah. In fact ona hinde ya Moi ni agwa kiria muno na Nyahururu. Ni igaga ni ararigo Nyahururu ko arikirira ku. No Nyahururu ni kwa chuma ya zamani. Nyahururu Nyahururu egwatetie Karau. Namenya kuratuika atiriri heka undu tureka Kamau he mutungatiri wa kuria kundu gwetagwo Karau uretwo Francis Kimani aroiga ati Kimani witu attributes the rising tension to local political figures encouraging young people to adopt radical position. Arauga atiriri mutungatiri Kimani kuma kuria Karau ati githagathago giki murona gikuo gia kiutetire kirera giki gia kiuteti kirabatira kwa batira ri kirehetwo ni ateti aria maraumireria mbeu njithi moe mirugamo miritu na miruru na marake na muno hindiria mbeu njithi ireyumia kwi marake na uguo muno ateti nigetha magunike na kiuteti tondu we ni areyaka rira mbeu njithi yumia ni areyakira tariu ni we Njoroge muteti kunyitwo ucio ti undu ni gukenakenaga baithe thirikari na mungenda gatie kunyita ateti ndamenyire nona kwanja menda anyitwo na kiro bengo muhure mbica ona kana muno ni undu wa video we murai unginyitwo ugutigwo kuu ugutura Kenya andu anyu megucuria mugunda taru nituge inginyitwo thaa ici Kamau ri
baba na mami mekuya mugunda uria wao macurie tondu akitio board nguruta naki kana ngihurirwo thimu njurio kana ndina kanyu no muteti ni ebangite tene naguo niguo arakena tondu bica iyo rire roneka ri akoretha giti kia governor ri ni agakiona no huthu ni ekwendwo ni andu ni oneka ni njamba iwe muraia agutiga ha hau kianda ri Raila Odinga ni araigite kugia na miario maithe Njoroge ri o tukithia hera ira ri gucia maundu mangireke tutigire politicians ni okeke maandamano we uriona politician maandamano ine no hinya ni ukena ciana ciake ni atiga ni manaithui ni tukuire muno mwananchi wa kawaida tigana na maandamano reke ateti moke meka tarure aya makwite ri family ona ni rendaga giti ku ona family cia ona ira iciragia uhoro wa githurano gia 2027 giguthurwo kwaja nona muteti anyitwo gwa gikora ndiroba-ini riu wona arire akauma akicoka kwao ni njamba amukagirwo wega na hindi itura riu rina andu 10 makuite na kanua gake niko gacinite kuu kurahia imagine etugo twero ni mutungatiri Kimani haya hau kianda ri kiama kia ODM nikiriga kwendekithia muthenya wa Jumatatu Raila Odinga ni etirege ikaro na andiki a mohoro na akendekithia kugia na miario ya hamwe ya nduriri ciothe na ya iruka ciothe na ya marika mothe intergenerational riu kurorio atiriri gugutura guikara guothe miario no he matunda iciaraga miario no ri tondu kwanario miario ingi na hau kabere ri yana reheki kana ona kwario ri maundu mau bedekithagio miari-ini iyo ri ni mahurumagirirwo na ni ciuria njaga muno icio cia icio ni ciuria njaga muno tondu kwanario maundu megwitwo na ndiko yathire ku kwanario maundu ma BBI yokete na Uhuru etiguo iyo ni twakionire ria yathi riu ninge miario ingi ni yake na ni wega cio marorio guo but unfortunately kuringana mundu kwenda kurana mwena uriku Machakos Deputy Governor Francis Mwangangi, an ally of Wiper Party Leader Kalonzo Musyoka, says talks are the only way out of the standoff. No twaraneirie nigetha tume githagathago-ini giki turi. Nima miario ti miega kana ni miuru kuringana mundu arawa na mwena uriku no miario ni eninaga ngui. Tondu kwanario na gutie kwondo ri kwanario na report ikandikwo ri niguo maroiga ri miario ingi ni yanako no kwaga kwario ri njira iyo ngitungithie ni iriku ni ngui ni atia wega kama utungihitania haha biu tuhitanie biu tuyanire hiu ri tukurwa piu no turicoka tunoge tuikare thi hara turanie niki tugwikaga koguo reke twario ndio na kwaria kuhonaga mune honaga ni kwaria kwiiturura kuu tondu haha hena njira igiri njira ya miario kana ya bara o ira tukwenda kuya guthire tari na maimirira riu ni nyuo muge atiriri bururi wanyu mukwenda hane atia niko mundu raturora hakaiga korwe na ngune guikia ngeikia tuhie angiahira ho nake asa mundu onaga uguo kwere matonaga uguo kwi mundu reciria bururi wa Kenya ungihia wega akorwe muoyo kwi mundu reciria ati bururi ungithini kana kuhane haitire ati we hawe ikaraga no ho agaikara kwi mundu reciria ati bururi ungihitia wa kane biu wa kane to no wa kane ati wega akorwe ri sawa Njoroge ni andu ali muno mangiota kwena mbeca Kamau ona cia guthama maguru guthie Tanzania ungirora mabururi ma turigainie ri niguo Kamaro anjiraga ndathikiriria nyimbo ciake ri anjiraga mahingire nduka tene mathirire tene akanjira uthamaki wa gukuthiti wa gutura na nduagirwo njogoma uthamaki umaga kuri Ngai twarwa ri ni tukorwo na bururi kwi mundu reciria atiriri Kamau ati nona ndi haha ingicina haha ri ni ndikuhe nyonyo mukuhe tondu nyu tutarahotana ukuhira ho aca ni ndikuhe akini ndirakiona nyonyo muhititie ni ndihititie Njoroge ngori kiuria kingi no twihote tuge atiriri no twikaria riu ni twihota gutire ndathikiriria rwimbo rwa na rigwenda andu mathi marucarie rwa mundu gwitwo Ben Githae aroria turanagia ki igai matharaita thi tucire turanagia ki na turi a nyumba imwe turanagia ki na turi amwe no ndio mundu athikirie rwimbo ruu kuma muthe ndamenya kiria turanagia ki turanagia miario yaritio ni Francis Kimani a religious leader in Olkalau Nyandarua County attributes the rising tension to local political figures encouraging young people to adopt radical positions. Turakena muno hindi ya Gen Z mareyumia na turamera meyumia piu ne ithue taicoka mwena ucio page 6 ahuri biacara maraiga atiriri ai ti undu wa kawaida ti undu wa kawaida guku Gikuyu-ini maandamano maria Gikuyu kianeka mari makurwa na njohi taru na kuhanda marigo bara taru mwanake wetwo Kariuki wendagia mask warathirwo ni thigari iria igiriri agathikwo mweri 11 ni kuretigirwo bado mweri 11 ni gukahota ukagia ngui
nota njira tiri njoro mweri 11 ni ri mweri 11 ni kiumia ni Sunday umuthi mweri kenda aya muthi kenda rucio 10 ni Friday ni Friday haya hena undu uroka haha tareke guthomera na githungu utaure hena mundu uretwo Daniel Gekiri ni mwene Friends Joint Bar kuria Nyeri arauga atiriri he got a tip off from a fellow trader ati niguo gwika ati niguo tharikirwo niwe mwene kungu maitu naratiri ndo cia mbeca nyinge muno ona nguretwo Charles Mwangi ni hathara nene muno kuria Nyeri but ha heno ndona ure yumiria in Nyeri town kuria Nyeri town at least 10 businesses were vandalized. Makiria ma biashara 10 cia thukangirio. Locals said the attackers raided smaller businesses after failing to access supermarkets. Andu maremwo ati andu ara mendaga guthukangia indo ri maremwo ni guthukangia mabiashara manene mathire tunini. They said the attacks were premeditated. Maundu ani mari maundu mabangitwo. Hold on. There were warnings the night before. Ni kwajite kurutwo muhuhu hwaini kana gukerwo warning kana ukerwo atiriri wimenyererei. Business people were told to carry their goods home because goons might raid the town. Ni meri to atiriri we induka na stoko yaku tondu kwata gugacinwo. No we wathiaga akiraga andu nego gucinwo. Kiciria ndiroria. No we wathiaga Nyeri, no we warutire mukana Nyeri ati muheri ndo nduka-ini cianyu ni ikuyo ni igutharikirwo. Ngwireka undu ira ndeto iria ratambagio Kiambu iri gatiriri kwina anake moka maitwo amwe maitwo Kiambu na cio maitwo Dumberi ucio uraiga anake ni maitwo na maitwo no na marehwo no akethome kage Njoroge na ni gatheti ya Nation turathoma ti ndeto cito ici gatheti ya Daily Nation Wednesday mweri kenda mweri wa mugwanja ici ti ndeto tuyandikire politicians are trading accusations over the chaos ateti ni majia kwirania kinguru mwane nao etiguo trading accusations ni kuga niwe tinie niwe ninie Mathira MP Eric Wamubi ucio ni mubuga wa kundu itawo Mathira and former deputy president Rigathi wa Gachagua acio ni andu eri njui moya inetene accused each other of hiring youths to disrupt protests. Wamubi arera Gachagua we ni worehete goons na Gachagua kera Wamubi ni worehete Wamubi ni worehete ki goons Nigo marera na itiko gatheti arikete ni gatheti turathoma ni ndigithoma kindu kingi tiga gatheti Mr. Wamombi claimed the chaos was a criminal scheme aimed at creating a false impression of unrest in Mathira. Ati ira rari kaundu gakunania ati ino ni kureho kwa goons ici ni kuonania ati Mathira ti kundu kwina thayo. Wamombi alleged youths were ferried into Karatina at around 2 a.m. Wamubira ati andu ecio mikoreo kana goons icio ciarehetwo thaa 8 cia tuku. Wamubi denied claims that he held a meeting with the goons at a Sagana hotel. Narikana nake Gachagua nerega kuga atiriri ati kwina mishamanio shamanetio ku Sagana na Wamubi mugibanga uria gukugia ngui. No igua o mundu otherega mwena wake. Uguo ngui ni gubangwo. Na ndakuririe kiuria kingeira. Ni bara ciene turarwa. Could we be fighting our other people's wars? Could we? Tadie page 8. Page 8 kama ule. Aigwa ndaga hinya. No ndaga hinya. Kutondu kama aikoro tarutugane ni nae turarwa gathiaga organize goons na yoga organize goons. Aria a Kenya ri. A Kenya ra maikarite hari ari. Ringi tondu wenu kiri arumiriria kuna ni ndia arumiriria kwari. Tukamahurithania ciongo. For our own political expediency. For our own political gains. Kogo goons ici urona maundu ma mothe urona mwiroreri ni moteti. But at what cost? Ti thina uria twina guo wa muhuko. Ti maendeleo, ti bururi wagire. Ni andu amwe mona ite na aria angi meherio ite-ini. That's the end game. Kama Njoroge andu marakua ni undu wa ite. Ni undu wa ite. Amwe meherio na aria angi maingira ite-ini. Indo ici ciothe cia hia. Mioyo no yothe irakua irathira. Hathara ino yothe yoka ni undu waite na no kuri andu marakena muno ateti marera andu ethi mathii na mbere na kwiyumia na kwingangia handu ha mere andu ethi moke metha-ini maige grievances ciao gucario solution o marenda inyo andu ethi thii na mbere na kumira tukumusupport na tukumuhebia andu ethi ri no mahote kwiyumiria mariika hatari ateti aya matikegirigitania na ukanao andu ethi tondu andu ethi mena maundu genuine andu ethi nguga atia andu ethi mari maika ya maiguike mari maika mataumagarĩtio nĩ ng'ania kana matari buri-inĩ rĩa ng'ania
kana matahumbĩrĩtwo nĩ igoti rĩa ng'ania. Kamau tareke njũrie kĩũria Dorio nĩ mũndũ haha tondũ no tũragĩthikĩrĩria message iria iroka. Indo ici iria Mount Kenya tondũ nĩ kũiyũra supermarkets rĩ cirendirio kũ kana iratwarirwo kũ? Ndiyo nĩ. Ndiyo. Tũrĩ kina ngathĩti yo. Asa fejeti rũgame fejeti hanini. Kwĩna ũhoro mwerũ wa kwĩna policy njerũ ya rĩrĩ ya ũrĩa arimũ marĩ promotagwo. Na gũkorwo automatic na 3 common grade cadres rĩ arimũ arĩa maringiraga thukuru maigira me either me P1 diploma kana bachelor degree holders. Manyita tabe sigana ndungi ngutigana ndungi mwero reke tukinye gatheti au ni thaa 1:07 cia rucini akodo na kanya mathaa ma huko Kenya na Afrika irathiro ni tugukorwo tugithoma ndumiriri iria mugututumira namba ite SMS ni 22488 Jorogere ke twabe tuikeria haha niho riu kuikeria ni must ni ndigoyo kararia ni ke good danger hiko kuikeria riu ni must haha ona ndikugo ndu nona ke good danger hiko tugacoka na the standard. At View Travel, we understand the unique needs of corporate travel. We specialize in flight bookings, hotel reservations, ground transport, team building, corporate retreats, and MICE services. We manage everything from venue selection and event logistics to visa and immigration assistance to ensure seamless travels tailored to your needs. Let us handle your logistics so you can focus on growing your business with ease. Contact corporate at viewtravel.com, call or WhatsApp 0712 364 554. View Travel. Dream, explore, discover. Titagwo Shirwa GP CEO Ewama Properties Limited na ndoka gukuririkania ati tutigarĩtie o broti nini tu mugundo ũyũ wa Ibrikani phase 4 uthire koguo ni ndirakunyita ugeni ukewigwatire broti yaku ya 50/100 na thogora wa 100 rĩa 75 warĩha kashi na warĩha na installment ni 100 rĩa 95 gwĩraga mugundo ũyũ wĩ ndagĩka 22 kuma Emari town na ndagĩka 3 tu kuma highway-inĩ no yumete Emari ithiĩte Kimana. Twĩna broti kũndũ kũngĩ kũingĩ ta Girigiri, Naivasha, Embu, Matu na Makuyu manaja. Tuhurire thimu thaa ici 0720 76 9999 0720 76 9999 kana utucerere ofici-inĩ citũ Kiambu town. Ewama Properties Limited arĩa maigithĩtie na ithuĩ nĩ moya atĩ tũtirĩ itherũ gwakinya nĩ kũheana taitũ tondũ mũthingi witũ nĩ kwĩhokeka. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Januari amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax, tiki, taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen. Radio number 1. Radio number 1. Jehovah ne mureithi wakwa direke doikeda jage ajara haga urethio inore nyeki duru akadogoria Kwegera Jehova newe mureithi wakwa tarugambirwa thimu yaku hihinya *860 *414#. Ona ni ndakuda na ndagĩa na meciria mangĩ tuteithanie na nginya mwĩroreri itanjira atiriri tuona gatheti ya Nation wa Mobi akiaria wa Mobi ni wa Mobunge wa Mathira nĩtiguo tanjira atiriri ndikana onoko ndukujira thaa ici no ujire thutha-inĩ
siasa cia mathirari cikoragwo ihana atia campaign cia mathira angikona uririkane ri cikoragwo itari atia ithurano iria cianahituka we tondu gya 2017 ndirikanaga ri gutiari kwega mathira haya ithurano icio kiciana thutha ugo tugicoka history-ini ri history ya campaigns mathira ni very competitive kuria mathira ri cikoragwo ihana actually mathira ni endaga gukorwo tario riri tario pot kana tari kwa nyungu ya siasa cia Nyeri town Nyeri county mathira na anakorwo na andu ahinya muno manakorwo gitini kiu niguririkana hindi kwari campaign gatagati ka the late Derito Gachagua na former senator Ephraim Maina gatheti yandikite the battle of billionaires kwari mathira kona korwo mundu wetagwo Gefoine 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 ne kuguru ni kwari ginya kuguru na matwa maĩ ni ari MP kuu matwa maĩ ari kuu na ni ndirega guthi mathiko make kwari mundu wetagwo riri uyu wa soda niwe kuguru niwe kuguru ni etagwo kuguru siasa cia mathira ikoragwo atia ndiciwe muno no ni njui mathira wega piu riu ona ingirigwo ni mathira ari ti kundu kunini toi mathira ti kundu kunini toi ni kuria kunini kuitoi he mundu twetagwo riri umeta mathira etagwo Kathy Irungu tamujathera he history ya kundu ku Kathy Irungu ni ngumucaria ngwenda njira siasa ciikagwo atia mathira na mathira ari no ndakwira atiriri no menya uru wa Kenyans Kenyans ungimuria bururi urathi atia ri kuringana na mwena uria mundu ari wa kiuteti ago mundu e mwena fulani wa kiuteti agukwira uria we arona ago e mwena ucio ungi wa kiuteti agukwira mwena ungi uria arona and that is our biggest problem already ni twambite tukoya miena na mwena witu niguo urahatiririo na mwena uria ungi niguo urahataniriria mwena witu niguo wi right mwena uria ungi niguo wi wrong gutire tukahota kurora undu turore Kamau turore bururi witu wita bururi witu ithuothe tika bururi wa hakwa ni ndi mwenye mundu kiumbe gitumi kia meciria maya manjuka na nui mundu aciragia meciria mamwe ni Ngai utuheaga tondu tugithoma Daily Nation ndona magaikaniria miario atongoria Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua na Mheshimiwa Eric Wamumbi ni andu moya ina mari ndugu muno ngie Ngai iria ciraumirire nyine na ndakwira ni andu moya ine ni andu mari ndugu riu eri maumite mathira uyu akauga ni arekire uyu nikio gitumi kia nguri atiriri siasa ya mathira ithakagwo atia gukoragwo atia kuu tondu hatikae gukorwo tuthie the standard the standard iratwira thakame innocent thakame iraitirwo tuhu wa mbere he kana ka mieri 3 kurerwo gya gukura gatari baba wao tondu baba wao ri ararathirwo akiinuka na gukuria Kiambu kaire tuka miaka 12 Bridget Njoki karero agira katuni ko nyumba na kugitengera mutumia umwe arararire arwangirite mwiri wa murio na hindira rithathi iratigire kurira no maithori hena borithi makigeria gukinyira andu aria mararunganaga na mikora tondu kurai na mikora no rithathi icio itinaraga mikora ciroragire andu innocent njorogete abo ikare ha page 1 tondu ino ni thakame iraitikire ya andu matarai na mehia tareke thome maritwa maya na mumathikiririe tondu hena undu ndenda kuga Bridget Njoki ni kaire tuka miaka 12 kau karathomagira Benson Njau Peter Mugo ni mwanake wa miaka 21 wa kuma kurwita Kirinyaga Anthony Kariuki ni mwanake wa miaka 19 urakwirire Naivasha Peter Buru no wa miaka 26 na aroragirwo Ngong'u Jeremiah Oscar ni wa miaka 24 na aroragirwo Ngong'u
Joseph Kenothia no wa miaka 24 na aroragirwo Ngong'u. Peter Njenga no wa miaka 23 na aroragirwo kundu gwitagwo Naivasha. Edwin Dabiri no wa miaka 25 tutinero kuria aroragirwo. Paul Makori no wa miaka 35 na arakwirire guku Nairobi. Elvis Musavi no wa miaka 25 na arakwirire guku Nairobi. Njoroge hari maritwa macio mothe twathoma ri Njoki Mugo Kariuki Mburu Kenothia Njenga na Dabiri. Cina andu aingi muno maritwa macio ni maritwa andu aria twaragirira ruthiomi ruru turaigua no kwirwo ni Gikuyu kirongoreirio atiriri Kamau Githumo ira turonire tugithoma horo wa divide turonire atia divide turonire kumwe gutirari na ngahe haku gutirari na ngahe kumundu rakwire. These are the questions you should ask yourself. So the page 2 le andu tamaka guns maragiria thibitari magikora marigitari magithinja mutumia ti guthinja operation C-section ile ya kugia mwana makirutania mitambo yo nio meraga ndagitari uria gwika magikora mundu ngianga na ni mundu wa mururungani wa rina thina warathitwa na ni anga atwarwo rabu magithi makeido cia rabu. Hai maandamano maya Njoroge ri ti kubango maya ti kubango ni kiundu kiraumira kiundu kihana atia ko ni kubango ri gutire ndi mungingira thibitari mwenzenu akirigitwo mwiye indo na mungikoma ndagitari athondeke mundu wanyu korwo maandamano maya tene gikundi uguo kinyitanite tukandamane ri mundu wa gikundi kiu aringwo ri atwarwo thibitari ri mungikoma ndagitari athondeke mundu wanyu no mutingiya indo icio irathika guthondeka mundu wanyu. Haya hau kianda page 2 gatheti no ya Standard iratira atiriri giki ri kiundu kiraumira o rimwe kuratika Aruna ahakuhi former deputy president Rigathi Gachagua na andu angi 35 protesters Gen Z ni meguikara Kenya nginya rucio ni ndu igoti ria kahawa no rikari igoti ria kahawa marakinyitio igoti ni muthenya wa ira na kuratikite mathini nigetha riri kwambe kurorwa kana ni mekurekererio tondu kuratika magiria guthitangwo na uhoro wa terrorism no rikane Judge Koome Chief Justice Koome athie kuria Gikuyu hindi akori igoti rira acinirwo ri aigire oti wiki nae o ni utoi ni terrorism riu ri kai aya ni waya tena Peter Kinyanjui na Sarah Wanjiku aya ndiramoi nyona ndiramoi aretwo Wanjiru heka Wanjiru thiga he Wanjiku thiga riu igoti rikumwita Sarah Wanjiku na hena Peter Kinyanjui ni wonetwo ka Wanjiru guciri ni waya meba ni amale marakinyitio bao-ini muthenya wa ira kuri igoti ria kahawa ati mathitangiro ciro riko terrorism Geti kwaria ndeto cigoti ni tutingiaria tutingicihe merit kana tuciume merit igoti ni rori gwika atia igoti ni rori no horo cio wa githii he mundu he mwana kera twari baba wa igoti ni page ke page 3 morani akina ithe ni indo ithe akwa indo cia murio aca mwana kera ndagairwo kia hinya ni ingatu tondu tigo kugwito ni na gukurugongo tiragia ati to Kenya ri reke cira watuo ri ithuĩ tugeka atia ni tugatariria no mwana kia rauga gairo indo ni ithe no igoti riraigire atiriri Jaji araigire atiriri I beg to remind myself that having taken the oath of office and bearing in mind that judgeship is God delegated duty no amount of fear can propel me to do otherwise ndati kwenda cira ucio ndiguthikiria Jaji araigire onake ni mundu atiriri mwana kio yuri ugithio ndati athogu igoti-ini no ndi Jaji ndagitindania cira ucio ni muthimo gacot na aretia kaburoti kia moyare mwanake areriro na ithe atiriri thio proof ndi thoguo nake Jaji araigire atiriri cira wa mwana na ithe tutigucira aya eno mwana no akogio murathi approve we baba wao ithera mwirire yes the approve na chiaro 72 mundu wa 1972 na miaka 53 1972 na miaka 53 aya ni au mena miaka 53 ni tao professor ado 1972 professor
imagine professor no professor no amenya professor ndaiga kibi nĩ gwetia baba wa mũgũnda mũndũ wa mĩaka 53 wagĩrĩirwo ko wĩgũrĩire gwaku ona nĩ ũkũhĩtĩtie Njoroge kũnjĩra atĩ nĩ mwanake 53 ti mwanake o nĩ mũthuri agĩũka akĩgaĩra ona si mũkũrũ gũtũkĩra agĩũkũgaĩra ciana ciake na nĩ wega tũkaroraga na mĩaka 53 ti mwanake agĩrĩirwo kwena indo ciake nĩ ingatwo 53 years twagathoni agatora ithe hau akĩrugĩrwo nĩ nyina niĩ na koni niĩ jaji kana cibũ kana kĩngĩ karehwo mwana agĩkoka gũthitanga ithe ndamwĩra thiũ he thoguo gĩtĩo mũndũ ena mĩaka 53 nĩ kuga baba ena mĩaka ta igana tuge akĩmũgĩria na 25 ena 78 imagine hau atĩ baba no kana nyama tũtwarĩte thoguo mũndũ wa mĩaka 53 mami nĩ ũrugĩte hapana tutigũcokera ici cia kũrĩa cia andũ arĩa marakuire tondũ twacigweta wega biũ ciothe ngathĩti-inĩ ciothe nĩ page icio nĩ gũcokerwo icokeretwo theca biũ nginya rĩrĩ rũgama page 6 tondũ mũmbunge wa Kangema nĩ aracira mũmbunge wa Kangema mũmbunge wa Kangema tũtwana kũrahutirio ona mũmbunge wa Kĩgumo we no arauga kaũndũ aya nĩ atongoria mũmbunge wa Kangema rĩ etagwo Kĩhũngi wa Maĩ Kĩhũngi wa Maĩ Kĩhũngi araiga atia Kĩhũngi mũmbunge wa Kangema rĩ etagwo Kĩhũngi wa mbere nĩ aracakaya nĩ maũndũ marĩa aronire kũrĩa kwao tondũ nĩ toro kũrĩa andũ arĩa marakuire kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Kangema ũndũ ũcio nĩ mwĩkĩrĩte kĩeha na agatũma ndũmĩrĩri agacoka akoria tũgĩe na kũhorera kamwĩti tũhorere agacoka mũmbunge wa Kangema Kĩhũngi akoria ateti atĩrĩrĩ no mũtige gũcocera andũ desist from inciting the residents tutiona ngoi cirarehwo nĩkĩ nĩ ateti marera andũ meng'ang'ie na meyũmie piũ nĩgetha o magunĩke kĩũteti arara ateti atĩrĩrĩ nawe nĩ mũteti please ateti a Gĩkũyũ desist from inciting tigai gũcocera yuthi mũmbunge wa Kĩgumo etagwo Joseph Munyoro nĩ mũrataguo Munyoro nĩ mũrata wakwa ona tirĩ mũtimerĩ ũthiaga Kĩgumo na tũkamenya nĩ akĩgeithĩke harĩa arĩ aroiga atĩa mũrata wa Kamau Munyoro arĩtie arauga atĩrĩrĩ kwarĩ na maandamano Kangarĩ na borithi nĩ mahũthĩrĩire hinya mũingĩ makĩria koguo nĩ arakarĩtio nĩ ũhoro ũcio na akera thigari rĩrĩa gũgĩka ũndũ ta ũyũ rĩ please tigai kũhũthĩra hinya mũingĩ tigai kuma na mathanwa na rũhĩ mũndũ ahũrwo hinya ũgakĩra andũ makia mwaki bara rĩ kweri mũramahũra rithathi nĩkĩ mwaki tu kaũndũ kanini magoka na ibarũ kũrumwo tu gũgatũma mũndũ orage react kũrumwo tarĩu tera Alex Wachira PSY Energy hĩndĩ ĩyo ingĩra wĩra-inĩ wa mũingĩ wĩtĩkĩre kũrumwo kũnyũrũrio no we ũrutĩre andũ wĩra tondũ wĩ wĩra tarĩu ithuĩ korone rĩhagĩria rĩ tũtigĩkeninanĩte gũkũ tũrumagwo hĩndĩ ciothe twamenyerie kũrumwo 2022 no warumwo bũrũri ũkĩra Kamau niĩ ndarumwo nginya ndathiaga handũ ngaconoka irumi cinyitagĩrĩra haya ũndũ ũcio ũngĩ nĩ rĩrĩ tũrerwo haha andũ aya maraiyaga rĩ indo rĩ nanga nĩ andũ mena hinya mũingĩ nĩ ũronire burinji tũtangĩkua tũrĩ andũ ana ĩrakuo nĩ andũ erĩ nĩ ndĩrĩ mũtumia ahiũkĩte na gĩkũnia kĩa cukari rĩarigwo mũtumia na ũngĩ kana kanini ũrona kena bandari ya mũtu ũkarigwo karahota atĩa gũkua kana kwĩna ũgwati mwĩrĩ nĩ ũgĩaga hinya tũthi page rĩrĩ tũrĩkie ngwenda tũthi gatagatĩ-inĩ ka ngathĩti haya page 10 ũrĩa nĩ aracavaithire gavana wa Isiolo ndanahagũrwo page 10 rũgama page 10 aracavaithire technicality ground ndanahagũrwo tondũ karatuĩkire atĩrĩrĩ na ngona gũtiakĩtwo mũcemanio wa kũmũhagũra gũtiarĩ na sitting haya ngwenda tũrĩkie biũ ndeto itarenda twage kũheana ndeto ici nĩ ndona ci njega tondũ nĩ cia ira nĩkĩ kĩratũma andũ mende TVET page 8 ngathĩti ya The Standard harĩa hetagwo skills and learning more Kenyan students opting for TVETs nĩ twanera andũ haha ũhoro wa kothi ici cia moko andũ maraga gũthiĩ university makenda gũthiĩ gũthoma kothi cia moko page 8 skill and learning gĩtũmi kĩmwe kĩragiria andũ mathiĩ university Njoroge nĩ cost of university education gĩthomo kĩa university kĩna goro mũno
na wakeri faster route to employment wathie kothi cia moko ri uraima we mwandike wira kana ukeyandika kuona wira uthomete kothi ici cia moko ni na ihenya muno gukira kure university umenye university ungikarikia miaka iyo ina ucoke ndu magukago muori miaka ina yukaga 6 ugukora mundu mwathomaga nake wathire TVET ri ni onire wira undu ucio nginiriri kiria urathomera university na kiria ground irenda market hena mismatch ya between degrees and job market wakora kiria taru guku rigi job etagwatia job market irenda ri wakora kiria urathomeire na kiria market irenda citirahanana gitumi kiu kingi turero ni technical and logistic challenges mundu ikaingira kuria acarie kothi iria arenda ma ni rugano kwanja kundu urokoro kwanyu gutikona internet ucoke mwikiriro cut off points na kothi ici andu mendete muno ta medicine law na engineering gitumi kia mwicho ni personal and social factors ni urakora kungi tene mundu ni araiguaga ina mirio muno ena degree na ma masters mauna ma PhD no ruthi kuci mundu ina mirio muno na kothi yake ya moko nake yandika na akandika koguo no turia andu aria marathomithania kothi ici cia moko mwikire kio mwongerere indo nyingi cia guthomithia ciana kothi icio nicio andu marenda riu kwa wingi gukira githomo kia university amuderirwo atiriri mundu mwe wina degree afataraga andu 6 mena diploma na ndukangararia kama twarikia ngatheti ri ndugicoke nation yo hanini tuthie parenting uthie gatagati ka ngatheti ya nation gukararia ona ndingi gukararia kama ona tiri ungituika skari ndingi gukararia ona njira maya ti mai ndaigire ndiga gukara niwenjeterio kinye ona tiri ungetuika cukari murata wakwa nyukwa no ta maitu tondage guciara ni anjiarire ndendo thie parenting gatagati na no ikwira mundu nyukwa ti kumuruma nyukwa ti kukuruma tikuruma mundu ni riri nikiria kirorio kiriko kigi ora twagire kurera ciana citu hindi no ya gahiha control social media, control media consumption ago wina mwana edono no kuhiuhite pio taruwe na kana gaku na karakuria ciuria filter conversations tiga kureka mwana maundu mothe umwire ati ta imagine urakora muthu na mutumia makiagi uhoro wa siasa cia bururi makiruma atongoria ciana ciao cie hau stop discussing worst case scenarios tiga kuonia ciana ati nginya bururi ukuhia atene tuthirire aya na mataro maya uyu ni okago yetawo buthi no ruha mamwitite mangirĩtinjĩhia ni ndakira ni okaga inoro uyu ni koja mase no mwitaga muno kuria kiria ni clinical psychologist kiuria kiu kingi tukirikia page 3 Njoroge ni urorio kiuria is it normal for a man to go drinking every weekend is it normal for a man to go drinking every weekend ekira ikiuria kiu TV ini tureketwira ni agutwira tatwira inyu muratwirorera kana mundu ucio akoragwo enomo ni mundu uritie kiuria for a man to go drinking every weekend nage o juma mathamanagia na nyama haija irathe jo itura riri meko jumere ngene itura rina meko eyo nge itura rina meko is it normal andu acio makome normal mathamanagia na nyama o juma is it normal mundu gukira rucini agathie Monday koja Friday mundu nona umuthe kaigana umuthe ni gatatu kogo Friday hwaini ri aka ithitigo weekend ya jagia akajia agacoka Jeff Kuri agika ki itago program ya jero acha he program ara rehire Sunday ikirebe giake ru aima Friday hindi ya mwegangaro Sunday hwaini agacoka every weekend ko egaraci niguo merirwo ni Queen Jane na hindi o mundu arutia hiki gaturi nginya gitare is it no more tell me Njoroge ni wororio ni orira is it no more for a man to go drinking every weekend tugucokereria na thini wa studio na mundu gwitwo Alex Wachira tumwe Alex wa toto no andu ngima muwi ta PS wa maundu megie hinya uria tuhuthagira niguo etagwo energy omothe ni ngwenda ujuria kiuria kiegi uhoro wa tokens ujuria uhoro wa kiuria kiegi uhoro wa thitima kigiothe ni ugucokerio muthenya wa umuthi ona gas no tukuria tondu yo ni energy ria tuhuthagira kugu ndugakorwo ndugathi haraya turacokeria twina Alex PS wa energy kai kindu wona kingi ndenda riri okay tuti hana kindu kwenda nguriria kiuria ndenda ujuriria ndirenda gucokia gatheti-ini no muhindi uria ngukwiraga rai etagwo Viral Sha supermarket yake etagwo Stage Mart ni cia kuria Naikuru ndenda ujuririe muheshimiwa ciuria igiri tu kiuria kia mbere ri hindi ria president arokete Mount Kenya
ni amwitire hau mbere na akimwita na ritwa na uririkane ikana mari nyirikie ni he handu mari na akimwita na ritwa na akimwita we ni we ndatigira wira wa thitima ni gwenda twire akinyitia project cia thitima tondu ni etirwo hau mbere ni president na akimwira na agitwira twamuona tumuragie tigo na president akiwa ni agacoka ndikanithwa meri 3 korora project icio ikinyete ha kio ni kiuria number 1 kiuria number 2 yes etago Alex Wachira nejo Timoteti no riri agikuyu aria me thirikari-ini ri nejo ba Timoteti no agikuyu aria me thirikari-ini ri marona thirikari ino ya bururi wa Kenya egithiatia egiterefuatia ni makunyanĩire rũrĩrĩ ni ũndũ wa gũkorwo marĩ thirikari-inĩ na marĩ na iturwa thĩinĩ wa thirikari no metwo akunyanĩri a rũrĩrĩ oguo tu. Can they be called he ũndũ metagwo gĩkũyũ no ndigũtinda can they be called gũkorwo thirikari-inĩ rĩ betrayers ihinda-inĩ ta rĩrĩ rĩ kana thirikari-inĩ ya His Excellency President William Ruto rĩ na we mũgĩkũyũ rĩ no wĩrwo nĩ ũkunyanĩire thirikari rũrĩrĩ rwanyu icio nĩ ngũkũrĩria thank you muno ona yo gĩkona kĩũria kĩngĩ mwĩroreri nyanjia kũndũmĩra namba ita SMS uko thĩinĩ wa studio 22488 na ũgĩthiĩ harĩa YouTube channel ita ya Inoro TV kĩũria gĩaku gĩothe nĩ gũkorwo gĩkĩrĩ tũracokeria thutha kaĩndĩ gatarĩ kũraya twĩna Alex Wachira ũrĩa nĩ PS wa Energy gũkũ bũrũri-inĩ thirikari-inĩ nene nake njĩkĩre gathitima haitũ